Hospital. Mũtambũrũko wa barabara ĩno ya Rainbow gũthiĩ Juja Farm ya kilomita 27 na ĩrĩa ĩkoretwo gĩtango kũrĩ aikari a mĩena ya Rainbow, Agape oro hamwe na bypass wadi-inĩ ya Gatong'ora kwa ihinda iraya, rĩu ĩrorete kũgĩa kĩambĩrĩria kĩerũ thutha wa thirikari kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũmĩthondeka. Barabara ĩno yumĩte harĩa mũkawa wa Rainbow Resort ĩgatuĩkanĩria Gatong'ora ĩgathiĩ nginya kũrĩa Juja Farm na ĩkoragwo na ũraihu wa 27 kilometers. Kwa ihinda iraya aikari maugĩte barabara ĩno ĩkoretwo arĩ mũhĩnga gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũthii makĩria rĩrĩa kwaura, kuona wĩra ndũrutĩkaga nĩ kwaraha kwa maĩ. Na twĩna ihoya tũrahoya bara ĩno ĩgĩthondekwo ciana citũ iheo mawĩra nĩgetha magĩtige kũrũra na tũthondekerwo drainage nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa maĩ maraha bara ona yathondekwo wega maĩ maraha no ĩgũthũka. Malalamishi marĩa makoretwo kuo nĩ ithuĩ enyewe gũkorwo twĩna mĩrimũ ya mũgongo, tũgakorwo nĩ tũraturwo mũno nĩ mĩgongo na aciari aitũ mũno atumia akũrũ, gũgakorwo atĩ ona hwaĩ-inĩ nĩ tũracoka gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa tũgakorwo tũrahũthĩra mbia nyingĩ nĩ ũndũ wa thibitarĩ nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ mĩgongo, na aciari aitũ ũgakorwo ona arwaru rĩ tũtihotaga kũmakinyia harĩa marendwo makinye. Maugĩte barabara ĩno ĩthũkaga nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ya kũmĩaka, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria mĩhang'o yao ya gwetha motungata ma hi na hi marĩa mũthia marĩkagĩrĩra na hathara nene. Nĩ tũgereire mathĩna maingĩ mũno barabara ĩno nĩ tondũ barabara ĩno ĩthondekagwo yathondekwo ĩkĩnina thikũ cigana ũna ĩkambia kũgĩa marima, koguo gũtirĩ ũndũ ĩteithĩtie andũ, andũ nĩ manyarirĩkĩte tondũ ona rĩrĩa andũ marenda mena ũndũ wa agent ũkoraga barabara nĩ ĩrehire thĩna, rĩngĩ mũndũ ũcio agakuĩra barabara agĩtwarwo thibitarĩ, kana okorwo nĩ mũndũ ũrathiĩ kũgĩa mwana ũkona mũtumia ũcio nĩ agĩra mwana bara nĩ ũndũ wa mathĩna. Kwanza kurĩte marima maya maihũra maĩ gũtirĩ ngari ĩngĩhetũkĩra gũkũ. MCA wa mwena ũyũ augĩte nĩ wĩra ũgũkinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kiambu na rũhonge rwa waki wa barabara cia icagi-inĩ KERA na itanya rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa ngari. Barabara ĩno aikari a gũkũ nĩ mathĩnĩkaga mũno kuma rĩrĩa yatuĩkire nĩ yathondekwo gĩgĩcoka ĩgĩgĩthũka. Nĩ barabara very very important kũrĩ ithuĩ aikari a Gatong'ora, na barabara ĩno wona yekĩrwo rami nĩ barabara ĩkũhingũra itũra rĩrĩ rĩothe na ĩrĩhingũre to the national and to the international community. Kũngĩkorwo tabarĩra ĩno nĩ ĩkũrĩkĩrĩra, matanya ma aikari a mwena ũyũ nĩ hamwe na kũrirũkia wonjoria wao, gũtuĩkania matũra matiganĩte makĩhũthĩra ihinda inini, oro hamwe na gũthukĩra ũigithia mĩena ya Ruiru na Juja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.